Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na riu uguikara wetereire ki? Ukira ugabatithio withambe mehia maku ugikayagira ritwa riake. Na nikio riu gatano gaka gatariki 14 mweri uyu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira gibatithio githeru. Igongona riri rigatongorio ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV, na rigatabanĩrio kuria mwena wa Thika hakuhi na mukaba wa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Chania. Ririkana ni gatano gaka gatariki 14 mweri uyu kuria Thika rũĩ-inĩ rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Reria turathaitha Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo. Mukirega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani. Rucini ruru mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjerahũra rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, Murata wa Ngai, oho na thĩinĩ wa Murata wa Ngai TV, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũhoya Ngai, gũthoma kiugo kĩa Ngai na kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha twĩkĩrane hinya, tũmanĩrĩrie tondũ ũrĩa rũgendo rwa mahinda maya rũtariĩ na ũrĩa rũhana. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ aromũrathima athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mĩtambo ĩno ya ũkinyanĩria ĩgũkinyĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai, ĩgũkinyĩrie ũhoro wa Ngai, ona ĩgũkinyĩrie kiugo kĩa Ngai.
wĩ kũrĩa ũrĩ ũkaigua ũiganĩire, arĩa me kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe makaigua ta marĩ o mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ira ndarĩkia show nĩ ndĩrakomire pup, ũguo thimũ iria ndĩrarĩ hũre ndinahũra, andũ arĩa tũrarĩ twaranĩria nao tũtinaranĩria nao, na rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩaiguaga nĩ arenda kũhurũka, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno, kĩingĩra mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩndakwambararia mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha, ona gĩtĩ gĩa ũthingu ndũkagĩrĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe niĩ mũndũ mwĩhia, niĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, niĩ mũndũ ũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ, ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona maitho-inĩ ma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa tha iria tũraiguĩrĩirwo igongona rĩrarutwo rĩega na rĩtĩkĩrĩku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jehova Chire. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana mũrĩithi ũrĩ tha. Ririkana mũrĩithi ũrĩ hinya. Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ũguo mawathe makwa nĩ ũmoĩ, mawonje makwa nĩ ũmoĩ, ũhũthũ wakwa nĩ ũĩ. Na tondũ ndĩ mũndũ njiguĩrĩra tha Ngai, na tondũ nĩ ũnjũĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũnyitĩrĩrwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, ndamaneana harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, na ndamaneana harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthoni nĩ ũngĩamba gũtwĩkĩrĩra promo ya kĩbatithio, nĩgetha twambe tũmenye maũndũ marĩa marĩ kuo. Wambe twĩkĩrĩre promo ya kĩbatithio, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ, na nĩgetha andũ aya nao makorwo maguũria kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na manjĩre harĩa tũkinyĩte nĩ Jeremia cigana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na rĩu ũgũikara wetereire kĩ? Ũkĩra ũgabatithio, wĩthambe mehia maku ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo rĩu gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ, kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra gĩbatithio gĩtheru. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, ona mũrata wa Ngai TV, na rĩgatabanĩrio kũrĩa mwena wa Thika hakuhĩ na mũkawa wa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Chania. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ kũrĩa Thika rũĩ-inĩ rwa Chania along Thika Superhighway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ.
Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari ci kana ca. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithuĩ kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno, na Ngai witũ agatũhotanĩra mũno, na nĩ twambĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia 50, na nĩgetha tũririkane, tũkwambĩrĩria chapter verse 1, nĩgetha tũririkane harĩa tũtigĩire. Tũrorete kũrĩkia ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ndĩramenya gũtigarĩtio chapter cigana ũna 2, na Ngai nĩ egũtũteithia tũrore kana tũkũrĩrĩkie next week, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Wĩ karibu sana, tũtirĩgĩte gũkorwo nawe mahoya ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Mwathani, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ũguo ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndĩrakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkaamũrwo nĩ Ngai. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũkoragwo na mũgeni, nĩ twĩigire nĩ tũrĩkoragwo na mũgeni Friday, no rũciũ nĩ Thursday. Ngwendaga gũgĩtĩria, nĩ ndatĩria itarĩ mũcerere. Ũguo mũthenya wa Friday nĩ tondũ wa kĩbatithio, no twage kwĩ-engage na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, na no tũkorwo tũtarĩ na mũgeni mũthenya wa Friday, no Friday ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũgakorwo na mũgeni, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ, na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Kĩriganĩro nĩ ũgwati, tũragiai kĩririkano. Kiugo kĩu nĩ ndakĩarĩtie kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru, ngĩra andũ kĩriganĩro nĩ ũgwati, na ndũkanae kũriganĩrwo nĩ harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ harĩa ũgeretio nĩ Ngai. No ithuĩ kĩrĩndĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ kĩrĩndĩ nĩ tũriganagĩrwo. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre itũ ya maũndũ, rekei tũririkanage kwĩ Ngai matu-inĩ. Tũririkanage kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo.
Bwana asifiwe sana. Na tukimenya kwĩ Ngai, ndukae kũriganĩrwo nĩ harĩa Ngai ũcio akũrutĩte. Andũ matũrĩkĩte magatũrĩkĩra nginya Ngai. Andũ matuĩkĩte ihingo cia kũhingĩrĩria andũ wĩra-inĩ wa Ngai tondũ wa kũriganĩrwo. Andũ matuĩkĩte marima arĩo. Andũ nĩo marima marĩa andũ a Ngai maraharũka thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria mao, magatuĩka mũrigo kũrĩ wĩra wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa moto itũ, atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. No ithuĩ tũtuĩkĩte mĩtĩ ya mbara arĩithi. Nĩ tũgarũrĩte kiugo kĩa Ngai. Niĩ nduĩkĩte mũtĩ wa mbara wa wĩra wa Ngai, na tũroiga gũtirĩ, tondũ tũrenda gwĩkaba. Niĩ nduĩkĩte mũtĩ wa mbara wa gũkũhũra. Ngai nĩ andeithie ndigatuĩke mũtĩ wa mbara wa kũhũra wĩra wa Ngai. Andũ rĩu ũrona nginya matiretigĩra kanitha. O mũndũ areka ũrĩa ekwenda. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ agũteithie na akũhe revelation ĩno. Ũkiuga gũtirĩ mũtĩ wa mbara, wambe ũmenya kana we nĩ ũtuĩkĩte rũcamio rwa gũcamũra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wambe ũmenya kana we nĩ ũtuĩkĩte mũtĩ wa mbara wa kũhũra mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na ndakareke nduĩke mũtĩ wa mbara niĩ. Na njoke ndũgame harĩa mbere ya andũ njĩre andũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio wĩra-inĩ na. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Tiga gũtuĩka mũtĩ wa mbara, ũcoke ũtwĩre gũtirĩ mũtĩ wa mbara. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũtĩ wa mbara wa itũũra. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũtĩ wa mbara wa nyũmba yaku. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũtĩ wa mbara wa ciana ciaku ona wa mũthuri waku. Na ũcoke ũthiĩ kanitha na ũrute ũira na uge gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio wĩra-inĩ waguo ũkagacĩra. Na nĩwe mũtĩ wa mbara igũrũ rĩa mũciĩ waku. Nĩwe mũtĩ wa mbara igũrũ rĩa ciana ciaku. Nĩwe mũtĩ wa mbara igũrũ rĩa mũthuri waku kana mũtumia waku. We nĩwe kĩboko kĩa mbara. We wĩ mũmbara ĩtathiraga. No nĩ kuma kĩhumo gĩaku, rĩngĩ cũcũ ũrĩa ũtuĩtwo, guka ũrĩa ũtuĩtwo, baba wanyu ũrĩa ũtuĩtwo, nĩ wa mbara. Na nĩ wa mbara nginya cia kanitha. History nĩ ĩcokagĩra, no ĩcokagĩra na design ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. History repeat itself. Na magongona nĩ mabuatanaga, ariũ na ithe witũ. We nĩwe mũtĩ wa mbara wa nyũmba yaku.
we niwe mũtĩ wa mbara wa mũciĩ waku, we niwe mũtĩ wa mbara wa kanitha wa Ngai. Na ũcoke ũrũgame kanitha-inĩ uge Mwathani arogocwo. Mbara nĩ cinyingĩhĩire mũno, na rĩu gũtirĩ mũtĩ wa mbara, na we niwe mbara na niwe mũtĩ wa mbara. Ngai nĩatũteithie. Nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa mũnabii Isaia, na ngĩthoma ibuku rĩa Isaia tondũ nĩrĩo ndĩrathoma nĩ kũrĩ maũndũ understandĩte ma Isaia. Isaia nĩ arĩ muohe nĩ ũthamaki, o nginya rĩrĩa ũthamaki ũcio wathengirio, ũnabii wake ũkĩonekana. Nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremaya mũnabii. Nĩagereire ruo-inĩ rũnene, no matũ make matirĩ mathenga ũhoro-inĩ wa kũigua Ngai na gũthikĩrĩria Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Ezekieli, nake tũgataũkwo na tũkamenya ũrĩa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩtariĩ. Mũndũ ũtariĩ atĩa? Tondũ mũndũ nĩguo ũranina kanitha wa Ngai. Niĩ mwĩtĩo mũingĩ. Ngai arotũteithia. Na andũ kũriganĩrwo nĩ prophecy iria mararĩtie ira, ningĩ makagarũra, tondũ matirĩ roho-inĩ. Roho wa Ngai ndariganagĩrwo, na roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Mwathani arogocwo mũno. Anabii aya Ngai a tene aya atatũ ndagweta, nĩndagweta Isaia, na no tũthomete maũndũ maingĩ make. Nĩndagweta Jeremia, nĩndagweta Ezekieli. Gũtirĩ ũnabii kuma chapter 1 nginya kĩrĩkĩro mariganĩirwo nĩ ũrĩa meraga kĩrĩndĩ, tondũ marĩ roho-inĩ wa Ngai. No ithuĩ ũnabii witũ nĩtũriganagĩrwo. Ũnabii witũ tũrathaga rĩrĩa tũrenda kũrũmithio kĩndũ magego-inĩ maitũ. Tũrathaga wega rĩrĩa tũrenda kũrĩhĩrwo horo, rĩrĩa tũrenda kũrĩhĩrwo TVC, nĩguo tũrathagĩra andũ wega. No Ngai nĩatũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tume waganu-inĩ wa mĩario, tume mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ĩtaragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũteithia. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ũhoro wa kũigua Ngai, level ĩrĩa akinyanĩtie na Ngai, nĩnyonaga Ngai ono nĩamwĩraga na nĩamũtongoragia kĩrĩa ekũnyua na kĩrĩa ekwĩhumba. Ũmũthĩ ũyũ ithuĩ tũrerwo twĩhumbe nguo ndaihu, rũciũ tũkehumba nguo nguhĩ, tũkariganĩrwo. Ũmũthĩ tũrerwo tũkegemie na mwĩgemerie wa thĩ ĩno, tũkariganĩrwo, tondũ tũtirĩ ũnabii-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Ngai nĩatũteithie. Ngai nĩakoretwo akĩndeithia na njĩra nditũ mũno. No ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ gũtirĩ ũndũ arĩa hitha ndundu. Ngai gũtirĩ ũndũ arĩa hitha ndundu. Matũ makwa ngamendithia kũigua Mwathani ũyũ, o nawe matũ maku mendithie kũigua Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũyũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Tigana na andũ maria ũrĩa mekwaria, tigana na andũ moiga ũrĩa mekuga. Andũ a kũnegena megũtũra manegenaga, tigana nao. No we thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũkenie Ngai, no ti kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki ũrĩa wohete Isaia.
Ngono thamaki noguo wanyitĩte Jeremia mĩgwate, no Jeremia mena Baruku makĩhithwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũthamaki ũtũnyitaga mĩgwate ũtangĩnyitwo nĩ Ngai wohorwo, ndũngĩohorwo, ndũngiuma kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo gũtirĩ ũnabii ũtanyitagwo mĩgwate. Rekei ndĩmwĩre, ũnabii wothe wĩ ruo na wa Ngai nĩ ũgeragĩra ruo-inĩ, nĩ ũgeragĩra thĩna-inĩ, nĩ ũgeragĩra cioho-inĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Kei ndĩmwĩre, harĩa honagwo ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩ ihinda rĩa gũconorithia ngai ciothe cia mũhuro wa riũa iria iratũma andũ a Ngai manyitwo mĩgwate. Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ arĩ hinya. Mwĩmenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mũthurĩtwo nĩ awa. Mwĩmenyererei rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtigatongorio nĩ roho wa guoya, tondũ roho wa guoya ndĩrarĩkirie kũmenya nĩguo nyitĩte ũhonokio mĩgwate, nĩguo ũnyitĩte meciria maitũ mĩgwate, nĩguo ũnyitĩte ngoro citũ mĩgwate, na nĩkĩo tũraherithĩka. Nĩ kũrigwo kana nĩ ume kana nĩ ũingĩre, nĩ kũrigwo kana nĩ ũthiĩ kana nĩ ũcoke, tondũ hũrĩtwo na ũtumumu wa guoya, nĩ tondũ meciria maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ diviners, nĩ ahoi mĩhianano, nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, nĩ athinagogi a Damathia. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai matũ manyu mende kũigua Ngai, na mũtige gũtua cira, mũtige gũikarĩra gĩtĩ kĩa Jehova, to cira nĩ mũtuĩte na mũkarĩkia. Ona inyuĩ mũrĩ atuĩre makĩria, nĩguo kiugo kĩroiga atĩ na inyuĩ atuanĩri cira aya, cira wanyu ũtuĩtwo makĩria ma ũrĩa mũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai na gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ tũthomete mũno ũhoro wa Jeremia na tũrorete kũmĩrĩkia. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũraigua ũteithĩkĩte nĩguo, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, oho tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Tũi Live TV icio cierĩ. Bwana asifiwe sana. Na Theophilus TV mũrata wa Ngai iciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mũrata wa Ngai TV iciarĩtwo nĩ Theophilus TV na Theophilus Church. Na kĩrĩa kĩngĩ Ngai ekũnjĩhokera no kwamũkĩra, kĩrĩa kĩngĩ Ngai ekũhe no kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa gũconorithio. Ta wĩcirie ũhoro wa gũconorithio kwa wĩra wa Ngai. Nĩ mũĩ maũndũ mangĩ nĩ mũbatiĩ nĩ kuoya makinya. Kanitha gũkĩrĩrwo nĩ maũndũ merĩ. Kanitha gũitĩra thakame kuo nĩ ũndũ ũngĩ. Kanitha kwagarara watho wa Ngai nĩ ũndũ ũngĩ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arahũkai. Ikarai mwĩiguĩte na mwĩmenyete na mwĩtaũkĩtwo.
nĩ tondũ Saitani nĩ eharĩirie gũconorithia wĩra wa Ngai, na arahũthĩra atumia, akahũthĩra athuri, akahũthĩra anake na airĩtu ona ciana. Maraconorithia wĩra wa Ngai mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Tondũ atumia arĩa mekuo rĩu matirenda gũkĩrwo na matirenda gũgathĩka. Athuri arĩa mekuo rĩu matirenda gũkĩrwo na matirenda gũgathĩka. Anake arĩa mekuo taguo na airĩtu arĩa mekuo taguo. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũrenda gũgathĩka. Bwana asifiwe sana. Na roho wa gwathĩka nĩ itunda rĩa Roho Mũtheru. Ũguo ũngĩona mũndũ tarĩ na roho wa wathĩku ũkamenya ndarĩ matunda-inĩ ma Roho Mũtheru. Na nĩkĩo wĩra wa Ngai ũconorithĩtio. Andũ ti Ngai mendete, nĩ nda mendete, nĩ ngumo mendete. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Anabii aya marĩ atatũ rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wao, nĩ nguonaga mũiguĩre wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tofauti. Na ũrĩa Ngai mahũthagĩra maũndũ tofauti, no muoroto na agenda nĩ ĩmwe, gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakĩtie. Muoroto na agenda nĩ ĩmwe harĩ Isaia, harĩ Jeremia, harĩ Ezekieli, gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri ya Ngai. Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na ndeithie roho-inĩ ũyũ wa ũnabii, na muoroto wakorwo arĩ ũmwe, gũkinyĩria andũ ũhoro, gũkinyĩria andũ kiugo kĩa Ngai. Jesu Kristo arogocwo. Ngai amũrathime inyuothe mũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime. Na inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ aromũrathima. Rekei tũigue, rekei twathĩke, rekei tũkirĩrĩrie wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Rekei tũigue, rekei twathĩke, tũkirĩrĩrie wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete, tondũ nĩ wĩra wĩna mũcara. Rĩmwe nĩ hakinyaga handũ ũkorwo nĩ hinya ta mũndũ. Kirĩrĩrio torie mbara cia mũhuro wa riũa. Rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ ũgatũgũga ũkahana ta mũrĩu nĩ matũhũhũ marĩa marĩ kuo, wĩnyitĩrĩre mũthĩgi-inĩ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 kwambĩrĩria raini ya mbere. Nĩ twathomire na tũkĩigua ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Babuloni ona ĩkoniĩ bũrũri wa Kalidei, ĩrĩa aheanire ũhoro wayo na kanua ka Jeremia mũnabii. Ũguo Ngai araheana ndũmĩrĩri na kanua ka mũnabii. Na rekei ndĩmwĩre ogo gwĩ kĩndũ gĩthinĩkanagio nĩ anabii arĩa a ma. Ndũgecirie nĩ mendetwo nĩ kĩrĩndĩ. Ũnabii nĩ ũthinĩkanagio. No ndũkanakue ngoro mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ wa gũthinĩkanio nĩ tondũ wa ũhonokio. Tondũ na mwene ũhonokio athinĩkanirie ũguo,
athirikanirio nginya nĩ itũũra rĩake haiya Nazarethi rĩamuona rĩkĩmugĩrĩria na rĩkiuga mbu. We nĩ tũiguaga ciama na morirũ watwarire na kũrĩa Kaperinaumu, twĩkĩre maũndũ ta marĩa tũiguaga wĩkaga Kaperinaumu. We ũciarĩtwo gũkũ, we wĩ witũ gwĩciarĩra, na maũndũ manene watwarire Kaperinaumu. Mwene ũhonokio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguĩka kwao. Ngai nĩ atũteithie, to nginya ũiguĩke nĩ andũ aku, na ti gwathana ũtoĩ, no nginya ũkarario nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũkinyanĩre. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ona andũ arĩa magĩtagĩra mũndũ hinya rũgendo-inĩ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, thĩinĩ wa Mathayo 10. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũkarario, ndũkaigue thĩna nĩ gũkarario. Nyitĩrĩra kĩrĩa wĩtĩirwo. Ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩgĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na yakoniĩ bũrũri wa Babuloni. Na Babuloni ĩgwetagwo ũguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona ũhingĩte maitho ũguo Babuloni ĩkĩgwetwo, wonaga Nebukadinezaru, wonaga mũthamaki warĩ na ũkaru mũnene. Babuloni nyitĩtwo ũguo wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai wega, wonaga cioho iria andũ a Ngai mohagwo. Ũhingĩte maitho ũguo kiugo Babuloni kĩngĩgwetwo, wonaga mĩaka 70. Ũhingĩte maitho ũguo kiugo Babuloni kĩngĩgwetwo, wonaga nginya athĩnjĩri Ngai gũtahwo. Athĩnjĩri Ngai tigai gũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ, tigai kwenderio guoya. Tigai kuohwo nĩ cioho cia ũndini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Niĩ Babuloni ĩkĩgwetwo, nyonaga gũtahwo gwa athĩnjĩri Ngai, ngaigua ruo mũno. Athĩnjĩri Ngai magĩtahanĩrio hamwe na ithandũkũ rĩa Jehova, na ithandũkũ rĩa maathani magĩtahanĩrio hamwe na magĩthiio nao, na magĩtĩkĩra. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo athĩnjĩri Ngai matahĩtwo nĩ thĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩa na kũnyua kũratũgia. Tũtahĩtwo nĩ irio cia nda, tũtahĩtwo nĩ maũndũ matarĩ kĩguni, tũtahĩtwo nĩ maũndũ matarĩ kĩene. Ithandũkũ rĩa Ngai nĩ ikue, nĩ irio cia nda na rĩgathio narĩo. Ithandũkũ rĩa Ngai nĩ ikue nĩ tondũ wa mĩhothi na sadaka na mbeca nyingĩ, no ithandũkũ rĩa ũira nĩ ikue. Nĩ harĩ mũndũ mũranjĩrire ira nĩ aretagĩrĩra njarie kiumia gĩkĩ nĩgetha aigue komenti ciakwa. Nĩ icio, nĩ ithandũkũ rĩa Ngai ikue, na rĩkuĩtwo nĩ mbeca, rĩkuĩtwo nĩ mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Noguo ũreciragia nĩ ngwaria ndikwaria na ndikuga, tondũ nĩ njĩrĩte kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ihinda ikinyu rĩa makanitha maconorithio. Ndingiugũkwo, nĩ ihinda ikinyu rĩa makanitha maconorithio nĩ Ngai, na gũtiramakania nĩ njĩra ĩrĩkũ. Na ndĩmwĩrĩte maita merĩ matatũ mana, ngamwĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Mũfilisti nĩ egũconorithio, Mũfarisai nĩ egũconorithio, no Ngai ekwambĩrĩria kĩgongona-inĩ, kũrĩ igongona ikũinainio, na nĩ mũgwĩtĩkia Jehova nĩwe Ngai. Kũrĩ igongona igũconorithio, nĩ mũgwĩtĩkia Jehova nĩwe Ngai. Na nĩ njũĩ no mwende mũnjĩre kana ũnabii ũcio nĩ mũcerere, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Na ngĩmwĩra gũtiramakania Ngai ekũgera njĩra ĩrĩkũ, no nĩ ihinda rĩa igongona gũconorithio. Na ndĩroiga kũrĩa ndĩ nĩ kwega, kwanja kũu ngarari nĩcio ciĩ nyingĩ, ndiugaga kũrĩa ndĩ nĩ kwega,
Amen. Niĩ njaragia ũhoro wa ngoro yakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcoke wĩrwo warie atĩa na nĩ waririe tene. Ndarĩtie mbere ko tathikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo mũrũ wa ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ harĩ mũndũ waiguĩte. Ndigakorwo hihi nĩkĩ kĩramũinainia. Thigari ciawa mũkũinainio nĩkĩ? Mũramakio nĩkĩ? Kũreciria gũconorithio nĩ atĩa? Katarĩ maũndũ marĩa mũrona wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩigue. Mũrenda ndathe atĩa ũngĩ? Mwetereire njuge atĩa ũngĩ? Nĩ atĩa ndigĩtie? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũiguĩte kana mũtiiguĩte? Nĩ ndikũgweta kĩgongona kĩa mũndũ, no Ngai wĩra-inĩ. Ngai wĩra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno yarekereirio nĩ Jehova ĩkoniĩ Babuloni kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona tũngĩtinda tũkĩratha tũtingĩiguo, ona tũngĩtinda tũkĩaria tũtingĩiguo. No rĩrĩ ndũmĩrĩri nĩ njarie. Na muoroto rĩ nĩ gũkinyia andũ kwa Ngai. Muoroto nĩ gũkinyia andũ kwa Baba. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye. Mũhoi Ngai nĩ amenye. Ti ihinda rĩa kuma nyũmba igũrũ ũikũrũke nyũmba thĩinĩ. Ti ihinda rĩa kuma nyũmba thĩinĩ ũikũrũ wambate nyũmba igũrũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ndikwaria ũrĩa andũ mararia, ndikuga ũrĩa andũ maroiga, no nĩ njugĩte na ngoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũconorithia igongona. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ makania kana nĩ kanitha ya nko yaku, kana ya cũcũ wanyu, kana ya guka wanyu, kana ya your friend. Nĩ gũkũingĩrwo na kũmenyeke thĩ yothe. Kũmenyeke thĩ yothe. Kũu nĩ kwaingĩrwo. Rũgamai ta thigari cia Jesũ. Na nĩ kĩrĩa gĩtũmaga muone ta tarĩ ũrathi ũrahinga. Tondũ ũrathi ũrahinga kũrĩ andũ arĩa mũĩ na andũ arĩa mwanathiĩ mamũtungate. Ũici ũrĩa ũhithanĩtio igongona-inĩ nĩ ũkumbũka. Waganu ũrĩa ũhithanĩtio igongona-inĩ nĩ ũkumbũka. No ndũngĩona tarĩ ũrathi ũrahinga tondũ ũragerera harĩ ng'ania. Na nĩ ũmwendete, ũragerera harĩ ng'ania. Na nĩ aca ũcio ti ũrathi arahingia, ũcio nĩ kũigĩrĩrwo. Ũcio nĩ ndaimono ciokĩra. Ĩ nĩkĩ kĩhingagia ũrathi? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũrathi ndũrahingio nĩ ũthamaki ũrĩa mũreciria. Ũrathi nĩ Ngai ũrahingia tondũ nĩwe mwene ũrathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kĩũndũ gĩkĩ kĩra your brother ndĩrona tarĩ ũrathi arahingia. Tondũ nĩ your brother nĩ kũigĩrĩrwo. Kĩũndũ gĩkĩ kĩra mũtungatĩri njũĩ kana itoĩ nĩ kũigĩrĩrwo. Ũyũ Ngai mwene ũhoti ndarathaka. Ndarathaka na ithuĩ, ona ndaratũthaitha rĩu.
Ngai njiguĩrĩra tha. Mĩako ĩrĩa yakĩtwo na moko ma andũ no ĩmomorwo, no Ngai mwako ũyũ wa ngoro yakwa ndũkamomore. Mwako ũyũ wa meciria makwa ndũkae kũũmomora. Mwako ũyũ wa ariũ na arĩa ithe witũ aya tũnyitanĩte nao matikae kũmomorwo. Mũrona tata rĩu ũrathiĩ ũrahinga, tondũ ũrahinga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũĩ. Ngai ndĩmuongerere ũhoro ũcio. Mũrona tata rĩ mĩario yarĩtio ĩrakinyanĩra, tondũ ĩrakinyanĩra moko-inĩ ma mama wanyu, tata wanyu, cũcũ wanyu, your brother, your friend, your best friend. Hallelujah. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũyũ Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ take, gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Bwana asifiwe sana. Ũici ũihũrĩte kanitha, ũmaraya waganu, ũruti wa mahu ũihũrĩte kanitha, ũhinga ũihũrĩte kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithia, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũmĩrĩri nĩ nginyu. Ndakwĩra muoroto wa Isaia, muoroto wa Jeremia, muoroto wa Ezekieli, mũiguĩre na mwarĩrie nĩ tofauti, no ngoru nĩ ĩno: gũkinyia andũ ũthamaki-inĩ wa Baba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ njonokeire werũ-inĩ ihinda iraihu. Nĩ ngereire werũ mũnene. He hinya wa kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩaku. He hinya wa kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩaku. Na ũhe ũũgĩ. He hinya wa gũkararia mĩhianano. He hinya wa gũkararia mĩhianano ĩno Ngai, nĩgetha hinya na ũhoti wa Ngai wonekane. Makinya marĩa nginyĩte nĩ nginyĩte, ndicoka na thutha. Ũreke njigue mũgambo waku ta ũrĩa waiguirwo nĩ Jeremia, rũgano rũkoniĩ Babuloni. Na ũhe kũhotana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atungatĩri a atumia na atungatĩri a athuri arahũkai. Anake na airĩtu inyuĩ mwamũrĩtwo arahũkai. Tondũ gũconorithio gwa kĩgongona, na njugaga ũguo kaigua ndeto icio cioyo ciahũrwo, no nĩ thĩna wanyu. Kwaria nĩ twarĩtie. Hallelujah. Tareke tũthome raini ya kerĩ thĩiniĩ wa Jeremia 50. Jeremia 50. Jeremia chapter number 50 verse 2. Umburanĩrai ũhoro wa harĩ ndũrĩrĩ, mũhunjanĩrie na mũhande kĩbebero, ũhunjanĩriei na mũtikaũhithe. Ugai atĩrĩ, Babuloni nĩrĩgwatĩre.
Beli nĩ njonorithie, nayo Merodaki ĩgatengemanio. Mĩhianano yarĩo ya kũhoywo nĩ mĩconorithie, nacio ngai ciarĩo cia mĩhianano igatengemanio. Ta ririkana rĩrĩa tũrathomete kiugo gĩkĩ. Nĩkĩ kĩratũma muone ta Ngai ataingĩrĩire makanitha? Nĩkĩ kĩratũma mũtiĩtĩkie Ngai nĩaingĩrĩire makanitha? Mũgambo ũyũ ndĩkĩ warĩtie? Thauti ĩno ndũmĩiguĩte handũ? Kana ndũrenda kũigua tondũ nĩ kwanyu? Ndũrenda gũtaũkwo tondũ nĩ mũndũ ũĩ? Reke ngwĩre, reke itumbũranĩre ũhoro harĩ ndũrĩrĩ. Na Ngai andeithie, na Ngai ahotithie. Na ũrĩa tũrĩkanĩire nawe mũnyũmbi, ureke gũikara guo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ Ngai. Ti hĩndĩ ũnabii ũrĩa guo wambĩrĩria kũrũa naguo. Nĩndĩrathikĩrĩirie rũgano rwa mũndũ the late Mandela. He ng'ano buataga cia thamaki arĩa marĩ igweta. Na nĩ icio nĩcio njĩkaga research na Google. Kiugo kĩa Ngai nyendaga gũthikĩrĩria kuma Roho Mũtheru. Ti Google na thimũ nyingĩ. Aca, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Araheana rũgano rwa Winnie Mandela. Point ĩrĩa ndĩrateikire: be careful. Be careful. Ũngĩona dalili cia ũgwati harĩ mũtumia waku kana mũthuri waku, be careful. Bwana asifiwe sana. Ndoiga hĩ, ũcio nĩ mũthamaki, nena macinarĩ ciothe, no nĩaroiga wĩmenyerere mũtumia. Nĩaroiga wĩmenyerere mũthuri. Ũngĩona signs, ta rĩu ũngĩona signs cia mũtumia waku atĩ nĩathiĩ gũkombora BNB, be careful. Ona no ũng'eyo. Ũngĩona mũthuri waku nĩathiĩ gũkombora BNB, be careful. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũtumia, be careful. Wĩ mũthuri ũngĩona mũtumia waku nĩathiĩ gũkombora BNB, be careful. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega, na tũkorwo twĩ very careful, na tũtige kũrũa na ũnabii tondũ ũrahinga nyũmba-inĩ citũ, ũrahinga kũrĩ arata-inĩ aitũ, tũkona ta atarĩ guo, tũkona kũu gwitũ tũkoiga nĩ kũigĩrĩrwo, arata aitũ tũkoiga nĩ kũigĩrĩrwo, no tũtirona Ngai witũ wĩra-inĩ. Na kĩrĩa Ngai witũ igĩte nĩ egũconora nĩ egũconora. Kĩrĩa Ngai witũ anyonetie nĩ egwĩka nĩ egwĩka. Bwana asifiwe sana. He maũndũ maingĩ mũno Ngai eranĩire na Ngai arĩtie. Ngĩiguagĩra na matũ maya makwa. Niĩ ndiguagĩrwo Ngai nĩ mũndũ. Niĩ ndirotagĩrwo arĩ na ithe witũ. Niĩ nĩ niĩ ndĩrotagĩra, niĩ ndĩkomagĩra ngerotera. Ngai ũcio ũrehaga iroto nĩ Ngai wakwa.
Ngai ucio ũrehaga cioneki nĩ Ngai wakwa. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Onawe warota kĩroto gĩaku. Na inyuĩ mwendaga kũroterwo nĩ thĩna wanyu. Nĩ gĩtanda ũtarĩ. Thiĩ ũgũre gĩtanda kĩega na matiresi njega na mũrengeti wa manyoya. Warĩ ũkome wega, Ngai nĩ egũkwarĩria. Tondũ Ngai ndangĩkwarĩria ũngĩkoma thimiti-inĩ kana mbaũ-inĩ. No nĩ arĩirie Jakubu. Bwana asifiwe sana. Na akĩoya ihiga agĩtira narĩo. Akĩona igũrũ rĩhingũkĩte. Agĩcoka akĩona ngathĩ yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Araika Ngai marambata magĩikũrũkaga. Aroteire ihiga-inĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩu kĩ hinya mũingĩ mũno. Na akĩhanda ihiga. Agĩtamũka kiugo Betheli. Nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũira na tiga kũnyarara. Wĩra wa Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Menya kĩroto kĩu waragĩrio nĩ Ngai nĩ kĩama. Ndũmĩrĩri ũheagwo nĩ Ngai wĩ toro nĩ ama. Tondũ wĩ ngwatanĩro na Ngai. Na niĩ ngome njarĩrio nĩ Ngai, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkorwo ĩ ama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahũkai inyuĩ mwamũrĩtwo. Umbũranĩrai ũhoro harĩ ndũrĩrĩ. Hunjanĩriai ariũ na ithe witũ. No thiĩ ũkiugaga nĩ kwerĩtwo nĩ ihinda rĩgũkinya kanitha iconorithio. Na niĩ ndirĩ kanitha wa mũndũ ndorotete ona niĩ ndĩ wa kanitha. Na gũtiramakania. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na korwo nĩ waiguire uge nĩ waiguire. Gĩtige kwaria. Tiga kwaria. Hena andũ marathindĩkagĩrĩria mũno njarie. Ndĩramera nĩ ndarĩtie na ngiuga nĩ ihinda ikinyu kanitha cia Ngai iconorithio. Na gũtiramakania Ngai ekũgera njĩra ĩrĩkũ. Nĩ mũrenda njarie njuge atĩ ũngĩ. Kamũrenda kũndathithia kĩa hinya. Ndekererio rathi kĩa hinya. O hatikaba arĩa makĩrathaga marũmithĩtio Jeremia nĩguo igĩte mena Isaia. Atĩ matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Kũrĩ maraboci uga gwathire ũguo nĩkĩ gwekirwo atĩa. Aca. Ndarĩtie mbere na ndicokagĩra. Na ndirikiuga sorry totini. Okorwo nĩ gũconorithio mũraconorithio nĩ Ngai. Simameni wema. Simameni. Rũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Akorwo nĩ iboko ndĩratandĩkwo nĩ Ngai nĩ ndũgame wega. Ndikae kũninwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Twĩhotore mũhotoro. Rwĩmbo rũu rũngenagia mũno. Wa mwarĩ wa ithe witũ Naomi Karanja. Atĩ ndũkwĩhotora mwĩhotoro wa ũhoti. Rĩu tũtikwĩhotora mwĩhotoro ũngĩ. Nĩ wa gũtigana na mawaganu. Nĩgetha makanitha matige kwanĩkwo. Tigai ũici makanitha. Acheni wizi. Ahunjia tigai ũici. Tigai waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme.
tigai waganu wohoi wa mĩhianano, thiĩi mwĩrire mehia na mawaganu manyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ Ngai. Ngai ndegũcenjia ona kana agarũrũke. Rĩu niĩ wakĩnjũria kĩbaba witũ, ũrenda ndathe na hinya atĩ kana babanue atĩ ũngĩ ndati Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩratũma wone makanitha macio tatarĩ gũconorithio maraconorithio? Tondũ nĩ makena mahiga manene. Tome taũni thĩinĩ. Nĩkĩ mũratũma muone hau hatarĩ Ngai, tarĩ Saitani. Ũthamaki witũ ũraconorithio nĩ Ngai mwene guo, agĩtũtua tume kanua-inĩ gake. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai ndeithia kũrũgama. Hallelujah. Ũyũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Gũka kwa Mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Negũkorwo mũkĩonaga no itherũ no ithako. Tũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ya kũrĩa na kũnyua. Tũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ya gũcinũra na kanitha. Tũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ya tungatĩri gũkorwo tũgĩkombora BNB. Ugai ameni. Tũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ĩyo. Tũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ya wendia na ũgũri, Jesũ akĩgĩra kanitha. Tũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ya athuri magĩtigwo nĩ akao na athuri magĩtiga akao. Tũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ya kũhika na kũhikania. Tũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ya divorce. Hallelujah. Jesũ akĩgĩra kanitha tũgũkorwo harakati-inĩ cia maũndũ mothe merĩ. Ũyũ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aragĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũgũkorwo raini-inĩ na marũa ma divorce, mũgayane indo na mũthuri. Ũgũkorwo raini-inĩ na kũigĩrwo kambuni nĩ mũtungatĩri kana nĩ mũhunjia kana no. Ũgũkorwo raini-inĩ na kũrĩhĩrwo nyũmba nĩ athuri ena na atumia. Ũgũkorwo raini-inĩ ya ũgetha BNB kũrĩa ĩrĩ, ciĩ haha Rũirũka, haha thutha wako. Ũgũkorwo mĩhang'o-inĩ ũgĩthiĩ kũrandũra. Ũkorwo mĩhang'o-inĩ ya ũngĩ akĩgĩra mbeca bengi, ũngĩ agĩthiĩ kũrĩha thirĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua, ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Angĩ megũkorwo mĩhang'o-inĩ ya mawaganu, angĩ megũkorwo manyitĩte mbũri, manyitĩte hema ta iria cia mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu cia kũrĩa Mesopotamia, ciarĩ cia hĩa nene, hĩa thaka mũno, tũmarathiĩ igongona. Ũyũ Mũrũ wa Ngai agĩre kanitha. Jesũ agĩre kanitha. Mwathani arogocwo. Mũgũkorwo mĩcemanio-inĩ BLT, BTL, mũgũkorwo mĩcemanio-inĩ ĩyo, Jesũ agĩre kanitha. Mũgũkorwo kũu mĩcemanio-inĩ ĩyo. Ũgũkorwo wĩra-inĩ wa maheni, atĩ mũtungatĩri nĩ aragerera thĩna-inĩ mũingĩ. We tiwe Ngai wake, nĩ oke kanitha-inĩ. Irabu-inĩ gũtikoragwo kĩgongona kĩa Ngai.
tareke ngumbũrĩre thiri kũndũ guothe kwĩ nyũmba cia ũgendi ikomagwo gũgakĩa gũtirĩ kĩgongona kĩa Ngai no thikĩrĩrie na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ o waganu wĩkagĩrwo kuo. Nyũmba ĩno ĩngĩandĩkwo haha nĩ ya gũkomborithio nĩ ya lodging, na yandĩkwo ndũkaingĩre na njohi na ndũkaingĩre na thigara, ndĩandĩkagwo ndũkaingĩre na kondomu, ndĩandĩkagwo ndũkaingĩre na mũhiki wene, ndĩandĩkagwo ndũkaingĩre na mũtumia wene. Ũkĩrai tũtige kuohwo meciria. Bwana asifiwe sana. Atĩ ici nyũmba nĩ wakĩmenya nĩ cia kanitha, nĩ honoku. Nyũmba no ikorwo itarĩ na thĩna, no arĩa maraingĩra kuo ti ahonoku. Bwana asifiwe sana. Ona kana nĩ Biblia ciendagio kuo. Haleluya. Ciendagio nĩ itharia, cikendio nĩ mĩici. Tiga kwendio, ithomagwo nĩ itharia na igathomwo nĩ mĩici. Tiga ikũ justify. Hoya ikĩrĩra ndĩmũhe. Ithe ndimwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro. Bwana asifiwe sana. Ati nyũmba iria no menya nĩ theru, iria nyũmba nĩ theru, ati ona ikoragwo ihana ta rangi wa kanitha. Wa tũkĩthime we tiga gũkua andũ ciana, andũ mohĩgire. Andũ nĩ mohĩgire. Ũrĩ o hau level-inĩ ya gũkua andũ ana. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Hunjanĩriai na mumbũranĩre mawĩhia na mawaganu. Atĩ kũu rĩ, kuona Bible nĩ ciendagio. Ona Panadol nĩ ciendagio mũkawa na irabu-inĩ. Atĩ ũngĩnyua warĩa wanyitwo nĩ hangover rĩ, no ũmerie Panadol, no waigua. Ngai witũ arotũteithie. Na Ngai witũ arotũririkana. Beli nĩ igwatĩte Babuloni mĩgwate. Ũhoro ũcio ũgĩkĩrwo matũ-inĩ ma Jeremia. Ngai akĩwaria kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia. Na akĩrwo andũ mahunjanĩrie na merane ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ ihinda rĩrĩ. Rũgamai kĩbebero-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ ogĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umbũranĩrai ũhoro harĩ ndũrĩrĩ, mũhunjanĩrie na mũhande kĩbebero. Ũhunjanĩriei na mũtikaũhithe. Tũtikaũhithe. Wĩ mũtungatĩri wathi wa kombora BNB wĩ mũtumia wene, ũkamenyeka wĩ kũu. Na nyũmba ũrarĩhĩrwo kuma bũrũri wa nanja. Na ũkaigĩrwo kambuni. Ũkoima gwaku ũgathiĩ. Umbũranĩrai na mũhunjanĩrie na mũtikaũhithe. Nĩ maandĩko. Wĩ mũthuri weka maũndũ ma waganu. Umbũrwo na umbũranĩre. Mwĩhoka ngai cia mĩhianano, ĩrwo nĩ mwĩhoka ngai cia mĩhianano. Niĩ ha ũhoro wa gũtetera Ngai wakwa ndigũtumia kanua. Na ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Thĩno ya Ngai ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Hallelujah. Na ndikũhoya Ngai nyeni.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ndikũmũikia mwaki-inĩ, ndigwĩtĩkĩra. Tarĩu nĩkĩo wonaga niĩ na mũndũ angĩũka ndĩhĩre TV ĩno, nĩ ndĩmwĩraga he mũndũ arathimirwo nĩ Ngai arandĩhĩra mweri ũmwe. No ti kũrĩhithagia andũ na gũcangithagia andũ, na nĩ irĩhirwo. Na rĩngĩ irĩhirwo nĩ mũkangu kana nĩ mũrũmegu. Tiga gũkuithia andũ mĩrigo mĩũru ya gĩko. Bwana asifiwe sana. Ugai atĩrĩ, Babuloni nĩrĩgwatĩtwo, nĩrĩgwatĩre, Beli nĩnjonorithie, nayo Merodaki ĩgatengemanio, mĩhianano yarĩo ya kũhoywo nĩmĩconorithie, nacio ngai ciarĩo cia mĩhianano igatengemanio. Ngai nĩegũtengemania ngai iria tũrambararia thĩinĩ wa makanitha, cigũtengemanio mũthenya barigici. Tigai kuga ngane thirikari ya ngano, nĩ Ngai ũratengemania mĩhianano ĩrĩa tũrambararia thĩinĩ wa makanitha. Mwene wĩra wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũrũagĩrĩra wĩra wake. Niĩ ndirabatara kũinamĩrĩra mũndũ anyitĩrĩre wĩra ũyũ. Ndirabatara kũhoya Ngai na gũthaitha Ngai, na wĩtĩkio ũcio wakwa ũngenagia mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rũgamai wega ta thigari cia Mwathani. Rũgamai wega mwĩ thigari cia Jesu Kristo. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Na ũgatiga mang'ũrĩ maingĩ ma kwĩdefend. Aria kiugo kĩa Ngai gĩkwarĩrĩrie. Aria kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. Tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kũrĩa igũrũ Danieli, ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya, akiuga kwĩ Ngai kũrĩa matu-inĩ. Narĩo igũrũ rĩu rĩkĩmũrutĩra ũira rĩkiuga Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. We ndũngĩrutĩrwo ũira, igũrũ rĩkĩrutĩra Danieli ũira. We no wendire kũrutĩrwo ũira nĩ maitũguo, no wendire kũrutĩrwo ũira nĩ thoguo, no wendire kũrutĩrwo ũira nĩ sister yaku. Ona mũthuri guo ndangĩkũrutĩra ũira tondũ nĩoĩ ndũrĩ mwega. Ona mũtumia waku ndangĩkũrutĩra ũira tondũ nĩoĩ ndũrĩ mwega. Ona ciana ciaku itingĩkũrutĩra ũira tondũ nĩciũĩ ndũrĩ mwega. No igũrũ rĩkĩrutĩra Danieli ũira, rĩkiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga. Akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Narĩo igũrũ rĩkĩruta ũira igũrũ rĩa Danieli. Ũmũthĩ twendaga kũrutĩrwo mawĩra nĩ andũ aitũ. Twendaga andũ a sympathy a gũtũthiũrũrũkĩria. Niĩ ndirĩ gakundi ingĩthondeka. Niĩ ndingĩona ta imwe kwanja ndingĩona mbeca cia tũcai tũu mũnyuaga na kũu mĩkawa-inĩ. Tĩngwĩta kamũkai-inĩ ngatũthondeke gakundi gakwarĩrĩria gĩthiro wa Kangoa na wa Ithira. Thondekai tũrĩa mũgũthondeka. No igũrũ rĩarĩrĩrie wĩra warĩo, no ti andũ athĩ. Igũrũ rĩarĩrĩrie wĩra warĩo. Igũrũ rĩhotanĩre wĩra warĩo. Kiugo kĩa Ngai kĩhotanĩre arĩa makĩũĩ na arĩa marakĩaria na arĩa magĩtĩkĩtie. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai, na nĩ njĩtĩkĩtie kiugo gĩkĩ nĩ Ngai, na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ kiugo. Hallelujah.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũririkana. Ũhunjanĩriei na mũtikaũhithe. Niĩ no kũmũririkania ngũmũririkania maũndũ marĩa ndĩmwĩrĩte. Wona kaũndũ ũkageria kũririkana nĩ twĩrĩtwo na sawa. Na ndingĩugũkũ ona mũngĩnũma mũkonyo, anga nĩguo wĩruo mũno. Hallelujah. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino. Atheri wa Ngai arahũkai, amathi a muoyo arahũkai, etigĩri Jehova arahũkai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũteithia. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe na wega wa Ngai na mũgĩe na guokũna. No mũririkanage maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ. Na tuona tũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩ waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Wona ũkamenya nĩ njiguĩte ũndũ ũyũ ndĩrona. Nĩ ndarĩirio nĩ mũrĩithi ũndũ ũyũ ndĩrona. Mbugĩrĩria ĩno yagĩa mĩena yothe na yumaga rũhuho-rĩ nĩ yake. Ũguo makanitha makinya nĩ mekũmomorwo nĩ megwĩkwo atĩa nĩ gũgwĩkwo atĩa. Nĩkĩ? Njiguĩte atĩa ũnabii-inĩ wa Ngai. Kawariganĩrwo. Twaragia ũhoro wa Ngai wĩ muoyo. Njaragia ũhoro wa Ngai wĩ muoyo. Na njaragia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ kĩ muoyo. Na ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru mũno ngĩkĩaria. Ndũgecirie atĩ niĩ nĩ ũkũngora atĩ o mawega-inĩ matheri. Ririkana ndĩ mũndũ ũmbĩtwo na ndoro na rũkũngũ rwa thĩ. Jeremia akiuga twĩ wĩra wa moko maku. Ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ngai nĩ ateithie. Ndiĩkaga maũndũ mega moiki. Ndiĩganaga na ndingĩgũtha gĩthũri. Tondũ ngiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia. No ũhoro wa Ngai nĩ ũkaga thĩinĩ wakwa. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na ngũiguĩrĩre tha. Ngai arokũhotanĩra na ahotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. No tũkinyie hau na ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha tuonane mũthenya wa rũciũ. Rũcinĩ no tũkaingĩra Ngai atũhotanĩra. Na oho no tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. No mũthĩ tũkũingĩra tene to mathaa nĩ macenjetie. Tũkũingĩra 3:30. Ũmũthĩ tũkũingĩra tene. Ũguo ona andũ akwa maiguĩre hau. Na nĩ tũraranĩirie na Bwana wa Njovi. Tũkũingĩra 3:30. Mathaa nĩ macenjetie kũrĩa. Na ndũkae kũmaka. Ũguo by 9:30 nĩcio ngũkorwo ngĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Na nĩ njũĩ ngũkorwo ndĩ kũrĩa njatha-inĩ. Nĩguo ndĩrathirwo nĩ producers wakwa gwĩtwo Ibra na Mũthoni na arĩa angĩ. Ũguo ngũkorwo ndĩ kũu njatha-inĩ mathaa-inĩ ma 9:30 nĩgetha tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Rũciũ noguo tũkoragwo na timu ya mathaithana. Na ũmũthĩ no tũkorwo na timu ya kĩgoco. Na ũmũthĩ kwĩna program ĩrathiĩ na mbere ya Councillor Jane
nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na tũgũ stabilize wega, na Councillor Jane ũnjarĩrie, no ti thaa ici. Thaa ici tũkambe kũnjarĩria Councillor Jane, nĩ kwamba gũkorwo na time hanini. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. So rũciũ naguo tũkorwo na timu ya mathaithana ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Father kana Maina, mũtungatĩri Maina, Father kana Sami Nene, mũtungatĩri Sami Nene, na Ngai amũrathime, na timu ĩrĩa ĩngĩ yothe magĩũkaga nayo, Reverend Betero na ndungata icio ingĩ cia baba. Ngai amũrathime. Naguo mũthenya wa Friday nĩguo kũrĩ na kĩbatithio mweri 14, na tondũ nĩ mũrerirwo ndĩrĩ o kuo, ũka ngũbatithie rĩu ndĩroneka. Mathaa nĩ ma Ngai, mahinda nĩ ma Ngai. Mũrerirwo maĩ marĩ o kuo. Ahunjia akwa nao ti ageria, mahũraga ithe life na matimakaga na matikoragwo me apologetic, makanjaga magongona life na niĩ ndimakaga tondũ nditĩragia. Ũguo mũke kĩbatithio kĩrĩ o kuo, na tũgatũngana hau. Na korwo nĩ Pastor Maina nĩ agĩrĩirwo nĩ oke rũciũ mĩtambo-inĩ, kana Pastor Lucy, ũmwe wao majadiliane nĩgetha maheane direction. Na Ngai witũ no egũgĩtũteithia. Pastor Lucy nĩ mũkũbangana na Pastor Maina nĩgetha mũmenye nũ ũgũka mĩtambo-inĩ nĩgetha aheane direction ya ũhoro ũcio wa kĩbatithio. Niĩ ndamwĩrire mũthomithanie ũhoro wa kĩbatithio, niĩ no kũbatithania ngabatithania, na mũrerwo ndĩrĩ o kuo, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ kũrĩa 44. Ũcio ti thĩna wakwa. Wenda gũka kũbatithio kũbatithio, wenda gũka kwenda kũrega nĩ thĩna waku. Kũbatithagio mũndũ wĩrirĩte, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo kĩbatithio niĩ nditĩrĩtie, na ti miscommunication, nĩ deliberately. Nĩ harĩ miscommunication na nĩ harĩ gwĩka ũndũ deliberately kana kuga ũndũ deliberately nĩgetha ũturithie andũ a Ngai, ũturithie mũndũ wa Ngai. Nĩ thĩna waku. Ngai witũ arogũteithia, na mũtigage gũkania andũ gwĩka maũndũ marĩa marenda gwĩka kana maũndũ marĩa mega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Thayũ nĩ waku Ngai. Kwĩna hinya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watwĩtĩkĩria kwaria kiugo gĩaku. Jesu kĩgongona kĩa marogocwo na rwambarara mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩtagwo Ngai. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga sadaka ciao makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Ndũkanareke ndĩrĩ andũ aya ng'ũrũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona maruta ciringi, ona maruta ciringi 5 nĩ aku, na nĩcio mahete. Arĩa ũhete nyingĩ nĩ marutaga nyingĩ, no othe nĩ aku me gĩkabũ-inĩ gĩaku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithie na wĩonanie igũrũ rĩa indo iria irutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanareke icambicũre wĩra waku, reke igacĩrithie wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Arĩa ũkuithagia mũrigo wa finance makehokeka na icunjĩ cia 10, makehokeka na mĩhothi ya kawaida, makehoka na sacrifice, nĩ aku Ngai na me guoko-inĩ gwaku. Ũrĩa wĩhokagĩra nyingĩ arutaga nyingĩ, ũrĩa wehokera tũnini arutaga tũnini. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na mawĩra ma andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ mũgwĩkĩrĩrwo namba hau cia tithe offering, mũndũ ũgũteithio nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega. Tũtikionane mathaa ma Jambo Radio thaa 9:30. Bye bye. God bless you. Ndakwa ndwĩrĩ mwana makomaga tikũnjiga haha. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na rĩu ũgũikara wetereire kĩ? Ũkĩra ũgabatithio, wĩthambe mehia maku ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo rĩu gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ, kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra gĩbatithio gĩtheru. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, ona mũrata wa Ngai TV, na rĩgatabanĩrio kũrĩa mwena wa Thika hakuhĩ na mũkawa wa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Chania. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ kũrĩa Thika rũĩ-inĩ rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ ci kana ca. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mũtũra moyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai, tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ. Iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire,
Yana ganuna maetia rabia dere oje teke oreke ogona ine kama kile kiyorete odhigu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tabarira ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia nĩ tũrĩ mũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendario gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwo na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania
mũikare ikũraima tu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima tu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima tu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũraima tu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ